Kambuni ici cierĩ iria nĩ kambuni ya ũthondeki wa njohi nĩyo London Distillers Kenya na ya wendia wa nyũmba na mĩgũnda nĩyo Edema Property ikoretwo na ngucanio ĩrĩa kĩhonia kĩayo no rũhonge rwa NEMA no rũkorotwo nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ ciĩko cia ungumania na kwenderera mwena ũmwe. Kambuni ĩno ya wendia wa nyũmba na mĩgũnda ĩikĩtie mateta ikiuga kambuni ĩno ya ũthondeki wa njohi ĩkoretwo ĩkĩrekereria gĩko gĩa kĩoro rũĩ-inĩ rũrũ rwa Athi kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati kũrĩ aikari arĩa maikaraga kĩanda wa rũĩ rũrũ rwa Athi, gũkũ rũhonge rwa NEMA rũkĩrĩkana kwaga gũtacũkia makinya. Wakiona kwa sababu wakiona hii maji taka ikiteremka wanasema pengine hapa sio mahali pazuri pa kuishi. Kwa hivyo tunaomba zile institutions zinafuatilia ziweze kufuatilia, kwa sababu hata customers wetu wamekuwa kiogopa kununua manyumba kwa sababu wanaona mandhari sio mzuri sana. Ona thengia wa rũgamĩrĩri ya kambuni ici cierĩ kunanĩra njũng'wa nĩguo gũcaria kĩhonia matigana kuona kĩhonia o gĩothe, atongoria makiuga rũhonge rwa NEMA no ruo rũngĩnina ngucanio ĩno. We'd like to just put it very clear that no sewer pipe passes close to the housing section where maybe a confusion may be that is effluent. We'd like to say that is not effluent and that is irrigation water. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ĩno ya njohi nĩ ĩkoretwo ĩgĩtetera na kuga maĩ marĩa marekagĩrĩria rũĩ-inĩ rũrũ matirĩ na gĩko o gĩothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.